Yes, you have a challenge. I got a challenge. Na niyo nimeitafuta 2 weeks. Yes. Sasa lazima ni win. Yangu. Umekuja na challenge na unashinda. Nashinda. Challenge yako. That is rigging. Siwezi tafuta challenge ya kuanguka. Yes. Oh yes. Mimi nakujaga nayo na ninashindwa. Let a challenge. Yes. Turabia now. Yes. Tuabia now. Kai tuabia nani? Tuaje nawe. Yangu ndio ngori kabisa. Yangu ni noma re. Yes. Yeah, yangu sawa. Tuanze na yako. Mko ready? Yes. Ready. Haya. Wait. Tunasema yako ni? Yangu ni ngori. Yangu ni noma. Sawa, kaongo. Utaona. Tulia, ngojani. Haya, kairage roja. He? Akorera kigiro jareke heane namba cia Pambo Properties 0740190000 0740194000. Maundu magakorwo me very good and very nice. Online wako sawa. Leo unaenda wapi? Umuthi wiko? Muthi ndarikire athi hari mwana wa Ashaki ya thome. Ashaki? Ya thome. Mwanake ni uthukumire. Oginya tuthukume. Oyo ire sport. Ire sport muthi ndoka guku. Ndarikia abonyitirire. Abai murugame na challenge cenyu. Kai. Gai. Ndakorora kigokega. Oe. Tamuguru. Ora kora toiga turenda gwika uria turenda. Allah. Guys, Stacey arora rakanua. Stacey ni rako. Stacey amakire. Kuna wanyama. Guys, Niki, dogi ukera goko korathite. This is a parrot. Korathite. Korathite nyewe wengi. Ano thi uri etwitikie. Allah. Dawa. Guy. Ya, atekorathi atia. Utaweza challenge yangu? Sitaweza. Guy, kare ndo 1000. Ora ugire turakora hire ngukura aria. Asira na kuria bata. Bata. Jage kitchen. Bata musiga he. Kai korathi atia Jage. Jage atarakiguika Stacey. No, mwanataria Jage. Jage kitchen. Mweciri atia. Tweciria gwika uguo. Kameme turaiguika. Good. Tweciria tukuhihirie bata musiga. Ngai wa matuini. Ino era ire kihihio. Thank you. Haya, kuria kwa Jage kitchen. Kuria kwa Jage kitchen. Mutigo gito bangirogo. Bathi de kuma yarere full 15. Twacoka ni undu wa gathemba ri. Ajete gathemba ta kunyio guo ri. Moka ginya na thani. He kindu hatari, he kindu kerero kirutwo hau ngai. Mwana matharigo. Gai. Jage. Wadehera bata. Ndakurehera bata hiye. Thank you. Ndakiuga na tumenyerete kuria nguku. Riu tondu nake ni JC yo tari wona no akorwo mitambo-ini igwe studio tukumirira na haja. Na tondu ni ndete gushare tukuria ithuothe. Bata eno ya Jage na ina tuwaru na salad ginya kiria ketchup na chili. Hot and sour na spicy na chilies na dimo na bata grilled. Na ici nikonyite ici. Na hali. Dibure no turare nawe twe birthday na dibure. Tukuria na dibure. Ino ragu atiriri. Abotige, abore mitharigo eno ya Ino ni tukwirwo atiriri. Ino cemokagio eka blendwo. Ino riu ri. Yes. Haleria Jage.
thufu thufu ugathondeka wega gacoka ngekira collagen exactly na nigugaira gathemba ino my sister wetagwo niona gathemba ingenda tu arie maguru atigana na icingi atigana taki ici ne kugaira uni wa Kirumba witu netherũkagĩria ciana haya kai nginya ndathina aya nao nĩa kubai ti kubai okana matumbĩ ndibura rona na kanua kai o matumbĩ oi roja kai nĩ akoga gũka Nairobi na nĩguo endete gũka Nairobi ambe arũgamĩre rĩu makienyeji oh god oi sisi tukuria nawe nginya chef nĩ ũkĩrũka chef wa Njagi unyite ici acha ndaigua agĩkũyũ ni kiega sasa poa sana unaitwa nani naitwa Chef Andrew Chef Andrew yes, nume ni grill hiyo bata kabisa. Ni bata kiengei ama ni bata mushinga ni turkey yenyewe oh it's a turkey yes please. Wow is the most expensive in terms of chicken and birds nishikie hii wow Njagi nyite haha Ngai arathime Njagi na muthina mbere na kuhingura branches riu thina uyu wothe woka ati ni nguria ngukwira ndirahetwo ni cucu uria ma uka nawe ino nayo niki ni tuirio twa kanyoni uri ngiheaga ka Adrian ni to parrot wow itagwo fox millet ino ni fox millet iyo ni fox millet tutuntu parrots they are of the type that is called budgies. Wow. Yes. Nituri aragia ngegwa airetu aria makunyira Adrian na Grace na Saimo. Nige kwambia gukofia tumikugo turawikaga nyumba. Nige kwambia gukofia. Wow. Wario gacokera. Riu no thije nguku yakwa. Bas. Ndagwitikiria nikio ndarehetwo tuthie muri ajitikia. Wow. Yes. Nigo kombora Njagi. Ngai akurathime. Oh ye. Na marama na mahe kana gakwa tutu. Oi kana gakwa. Oi. Thank you muno Njagi chicken. Kitchen. Oi to paro. Na Valentine. Reke tutu tuikare studio. Kufai. Wage kana ni tugakurehera. Ndibune tugakurehera. Na Ngai akurathime uge kaireti. To ne gukira iyo tuko nugagukira ya thaa kenda. Roge kairetu. Oi kahe gakwa. Nikareherwo tunyoni. Na igutwi goro. Oye na irio kigirire haha Stacy ni ukwenda kamwe aka no kararire aikoro we mwenye ndare agari. Wow, thank you. Yes, ni na rido ka ndugamite ndoka ndugamite yes ndone turaite netina cucu hingorete redia yake ati ndirakoraga hau thiini na anga muthenya ucio ndaingirire studio tondũ ndiagũkorire iratu niki iratu ndiana gun futi iratu njĩkĩra rĩrĩa koira wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Godfrey Kubai nyuma gwa Kameme TV na andũ mangiĩte rĩu andũ maratinde makĩngia na tarua na thaa ici nĩ ndaigua kĩrĩra maraiga atĩa tarĩu kũngĩũhũrĩire rũcinĩ ndamenya tondũ arenda kũnjĩra ngamũgeithia rĩ ndoya thimũ anjũria halo nĩ Kubai ndamũrimũ ya mũkaruta thaa cigana arengire hau we wandera ngĩ niĩ rĩu niĩ ngũkĩte kuona niĩ nyona mũthaka mũno ndaiga njoke nguona atwaraga atĩa Kubai niĩ nyona mũthaka mũno ndaiga no nginya ngerera gũkũgeithi wĩna mĩaka igana Kubai niĩ ndirĩ mũkũrũ mũno tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakinyi 63 ĩrĩa njũĩ nĩ ũrĩ mwana niĩ maeni nĩ ndĩ twĩkũ magũrũ in liquid form in liquid form atera nacio koguo na ndũrĩ mũtumia ndikana mũtumia onaga hiana atĩa we aitemu aseti niĩ nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Kubai gaka nĩ gakĩ gaka ndikagitũbu kuonaga na mbote nĩ tũkorwo na mbote mbote nĩ aikanirie ndarĩ mũndũ koguo na matikorwo na Wanjirũ wa waya mbote rĩngĩ nĩ kuonana no ndakorwo na mũndũ ũngĩ mwenda rĩ no anjĩre nĩ ngũmũkinyĩria nĩ ũkũmũkinyĩria rĩu gaka ngoo nguĩte ngeithi twacamania na mũndũ ngandĩka atĩ wona ndĩ mũthaka no wende mũhiki mwerũ
Heni na guathe ure. Yewe mtamura. Na ure ne rutaga kobo ici. Kobo ne rutaga. Ni ona karanga ko handu araigite ne ndirutaga. Ni ure rutaga. Kai, riu ni withambite. Ha ni ndethambite sadi. Ndamenya ni ndiroka na guku. No kubaino ona ni ndareherwo tunyoni. Kai, ona niguo ngoda korio. No nie ni ndikana. Na ndina tungi njikaraga na tu. O wina tungi? Ni ungihe tutu. Ekethi hetwa na kamwe nguhe Adrian kau kangihe Jimu. Adrian magaciana Quinta na Mukira na Alicia. Riu tutu ni twana turia tuothe tunjitaga anti nice. Na nenda kathemba unjirira gwake. Tariu no enda ira borithi. Ni. Niki? Koigerirwo. Atia? Ndeto ira gwitu ni kurari na mici. Ndiranyita. Ni giko. Ni andie manyanagira niki turanyita muici. Wakairo maraiga atiriri mathi borithi magera muthigari nani ndigona na ici. Ndere unani ndatigwo. Muici anjira ni ang'ara ni thigara. Na tona ni ngucagia rire ti uria mundu aiguaga ri. Ndramwe ya guthukire thigara i. Acoke. Kai ndanagicoka. No mahetia maria ndirekire ri. Ndramoririkana ni arakuire kameko. Mayanjira ni arakuire na muici anjirite matinakua. Ndramera ndangikorwo ni ahendirie. Riu nikio nyuma borithi ndakigera guku. Ni ukumera ni wacemani na Wakirumba. Kaiheni. Kinya ingimera. Ni mana item. Ni mana asset. No wona Stacy. Ni kangenagia. Ni ndakiana ndakuana. Ora ndatia. Ndona Stacy muno. Riu Stacy ndagithe. Ora ndawe. Ndagithe ora tawe. Na ko jama ugaga hiana atia maugaga ni ndahikire. Ni majambagia ta njira to ni njundu ngihirama. Ni gukuhe 2,000. Tha ici irute. Ni gukunengera. Ngai omwe. Mama. Maigawe item nikio ni aranjukire. O matinjigagira. Ngai maigawe. O matiuga ni hikite kundu. Matiuga ni uhikite. Ona matiuga ni ndi mundu. True of God. Ona matiuga ni ndi mundu. Ana matioe ka ni uri. Ni uri. Asa. Ni baithaka. Nake ni uri kumwe nake ni mutumia waku. Oyo uri. Ni tura mutumia wako no ni turatiganire. Oka mutumia wake. Oka geithanie. Ni mutumia. No ni tucera na ngagira. O ni muhikanagia weekend. Ni woka na tunyoni kana no njagi. Mwana witu nyoni nie ndingirehe. Ngai. Nyoni ndikiwe ikiheo. Munyoni ri. Wandehera ki? Gacoke kare ki Ngai mwathani. Kareherwo irio. Nitugutuhe ritwa. Riu ri karare akiria karare nyamu ici cire. Kwanza njagi acoke atwire atiriri kana hena kairitu kana kamwana nigetha tuge umba na njaki. Yeruri. Muika. Wetagwo atia? Nie njitagwo wa Joy. Wa Joy. Umete ko wa Joy. Umete ko ndugwitwo Laikipia. Niko umire? Ndimukanyumire kuo Ngai mwathani. Woka gwika atia? No, njukire gukuona andu guku, ngukite kuona kubai, ngukite kuona kubai. Ndakinya na haure ndauga kubai, ke ngurumirire. Kai ndakiona ingira guku nyone mucene wa kuheana. Kai we heanaga mucene? Ni ndiheanaga muno. Maraiga atia nako? Itingirara ngoro. Ma. Ndukiona toro? Ndingiwona. Maraiga atia? Ona ndiramenya uria marauga. No ni nguthii kumenya huo. No ni uraigua makiuga atia? Kurikana uria kurathie ri. Ukiigua? Ngeigua ri. Ngeigua. Ngeigua ri. Ni maraiga ndiburu ni muhe mwana. Mwana ri. Ne ndeigua ndiburu ni muritu. Ne ndiburu muritu kanu. Ni muka. Muka ndeigua ni muritu. No kurikana uria kurathie ri. Ndeiguire Wakirumba nake ta kurituha. Kurikana. Tinie ndauga. Sitingiuma nanie. Nĩ mũcana wana. Kai tinie ndauga ĩ. O na nyuki. Kiama niguo marauga. Kai nina niguo ndihĩnjĩire. He kaba kuhenja mwana witu. Maraiga atia? We urorete marauga kurigana urorete na kuu ri. Nduri wa Kiambu. We si wa Kiambu. Andũ aitũ nĩ mehana. Andũ nyuma. Agĩkũyũ aitũ nĩ twĩhana. Ta rĩu ndorete gũithe ndona nĩ twĩhana. Huyu nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Ndũtinda ũkĩũrĩrĩria. Okorwo marauga ona nĩ ndĩrĩ ona koritũ. We kurigana ũrĩa ũhana rĩ ndũrĩ mũru. Makiuga. Nake Gathemba marakinyia maraiga atia? Gathemba marauga cai wake kidogo ni ukwenda wongererwo cukari.
maraiga nĩ harathukiria kidogo nĩ akwendwo rĩrĩ arehe ngongerera tondu nĩ nĩ ũratoima tondu ta irĩkũ nĩ irĩkũ mũraigua moimĩtwo nĩ ũrĩkũ ũraigua nĩ ũrĩkũ harĩ rĩrĩ harĩ handũ atanatũthereria oha ha mũndũ wĩna kĩremba haya reke njikarĩre metha mũndũ ũyũ wĩna kĩremba rĩ ũyũ ũhotithagia rĩ nĩ angĩratũthereirie haha ndebe igĩrĩ nĩ angĩratũthereirie tondũ inyuĩ mũreciragia kũrathiĩte atĩa tuti tũramenya kuo tuti tũratheria we no ti mũru nĩ aramenya gũcagũra atumia makiuga ndangĩgĩa tũcembura rĩu nĩ ta wĩhĩngĩce woe kubai rĩmwe mũngĩgĩa cembura ngai kana kerũ kairũ rĩu ũcio ndangĩhĩngĩca nĩ agĩra no ndanahinyia cai ũcio ndanahinyia gathemba nĩ ũkwenda rĩrĩ ũtũtuĩrĩrie nĩ ũratũhũtia mwana nĩ irĩkũ ingĩ mũrenda hinyie ma ngai nĩgetha tũthomere mohoro nĩ irĩkũ ingĩ ciakwa maraiga nĩ cia birthday rĩ birthday ya mũbicobu rĩ ndũnatũhinyĩria mwana itũ wa bypass mũkwenda mũtũhinyĩrie ũcio mũtina hinya na nĩ mũtũteithagia ngai mũtũteithagia ona cia kwaria nĩ mwĩtigane inyuĩ tũngĩakuire nĩ ng'aragu mũndũ endaga kwaria kanua koru na karĩa kahinge tũngĩakwaria no niĩ matiranjambia we matigũcambĩtie kĩndũ ũrerwo rĩ na nĩ kũigua andũ nao nĩ wĩrwo mwanake ũcio acanũre njuĩrĩ ĩna arĩ mũkĩhanane nĩ wega mũgĩtwarana na mũndũ ndagakĩragwo ndarĩ mbia cia kwenja. It's very important mwana itũ he bata he bata no ũyũ ũrenjwo mwanake ũyũ mwanake ũcio no kĩama mwanake ũcio ndĩmwendete ahinga maitho thaa thita rĩ kaingu mwanake ũcio ahingũra maitho rĩ tondũ nowe no tũtarĩirie nĩ tũkwenda ũtũhe 411 ũtwĩre ahingũraga nĩ mwanake ũcio nĩ arĩ thĩna wa maitho twarĩtie ma nĩ ũthiaga mũgithi anyita thaa thita ũguo rĩu ningĩmenya atĩ ũhoro wake mwĩtĩkie nĩ mũgũrũkaga nĩ ũgũtũhe icio nĩkĩo tũrĩagĩra kĩrĩa ngarĩ mwanake ũcio akĩhingũra maitho atangĩkĩina ngwĩciria memory yake rĩ nĩ harĩ koragwo ũndũ ĩkoragwo ĩ connected kũringana na atumia makiuga kũringana tinie kũringana na ũrĩa andũ marauga nĩ tũceaga kĩndũ kĩmwe tatitindaga tũkiuga kĩrĩa tũceaga haya na ti mũndũ aca ti mũndũ kwa handũ tũthiaga tũgĩka atĩ tũgakora nĩ twacamani karaikũ reke tũthomere mohoro mũngĩ